rwa thina akamuiga metha-ini ya unene arianagire kuo na thamaki. Ngai niwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Nyumba-inĩ ĩyo ya Jesi akĩmũtwara nyũmba ya mũthamaki. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Jehova nĩandirikanĩte akinyagia ihinda rĩa mĩtheko akarehe kĩriganĩro kĩa mathĩna arĩa marĩraga kamahe gĩkeno kũrĩa kũrĩ kĩeha karehe mĩtheko. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Akinyirie ihinda rĩa Hana rĩrĩa rĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya kĩnyũndũri akĩmũgiria maithori na kũmenwo akĩmũhe mwana mũnabii Samweli. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Ngai nĩwe ũkinyagia mahinda akinyagia mahinda ma kũririkanwo na kĩrĩgĩrĩro nĩagakinyia ihinda rĩakwa mwene ndirikanwo. Jehova moyo haga rusharagero ihinda rĩakwa mwene rĩakinya niĩ itarĩ kĩene hĩndĩ ĩyo nĩngagĩa nĩhũthagio nĩ andũ na ngatuo tũhũ hĩndĩ ĩyo mwathi wakwa ngagĩa igweta.